Riri bara ya kuhurana na Joyce Ibango gitaro-ini gia gatagato wa bururi ethiete na mbere mbeũ njithi makiria ma 300 mathiete na mbere kwamũkĩra ũrigiti na mathomo ma kũmakũrwo kombo-inĩ wa njohi mwena wa Matunduri Embu ya ithũĩro. Mungu tusaidie. Mungu tusaidie. Akiaria na mbeũ njithi mwena wa Matunduri ceceni-inĩ ya kũrigita arĩa marikĩte mũtũndo-inĩ wa njohi, mũmbunge wa Manyata Gĩtonga Mũkũnji nĩ okĩrĩire thirikari nĩ gwĩtĩkĩria andũ kĩũmbe arĩa marigweta thirikari-inĩ kungumia mamirioni ma mbeca nĩguo gũthondeka na kwendia njohi njĩkĩrĩre mũkana, muoroto wao ũrĩ kũhukia na kũnina mbeũ njithi harĩ rũrĩrĩ. Some few billionaires wamechukua advantage ya sherehe ya ile hamu yetu ya kujienjoy, wakawekea watu poison katika machupa, wakawekea watu poison katika machupa in the name of second generation alcohol, ili wewe ukikunywa leo kwa ihari, kesho lazima ukunywe ili uweze kuendelea na maisha yako. Ona kũrĩ ũguo Mũkũnji nĩ atũgĩirie makinya marĩa thirikari yoete harĩ kũhũrana na Joyce Ibango gĩcigo-inĩ gĩkĩ, akiuga nĩ akũheana ũteithio wothe ũrabatarĩkana nĩguo gũcokia mũtũrĩre wa anake aya na kũmahe ũthiũ mwerũ wa mũtũrĩre. Mimi nataka kushukuru His Excellency the President of Kenya kwa sababu ameamrisha Rigathi Gachagua the Deputy President apigane na hii pombe kinagaubaga na anampea support 100%. Mpigeni makofi. Arĩa magunĩkĩte na kuma mũtondo-inĩ wa njohi maugĩte ti thabarĩ hũthũ, akĩũria mũingĩ kũmonia wendo nĩguo kũhona na ihenya na gũcokereria mĩtũrĩre yao mĩerũ. After kujaribu kuongea na watu wakanipenda, because ile kitu pia inatufanyanga tuingie kwa pombe sana ni kutengwa, unaona. But sasa mheshimiwa akakuwa rafiki yangu, marafiki wakakuja wakaniongelesha wakanipenda na Mungu akanisaidia nikaachana na venye niliachana nayo. Imagine mheshimiwa amekuwa rafiki yangu miaka hiyo yote, alikuwa anahangaika na dereva na anataka hiyo nafasi anataka kunipea, lakini angenipea because mimi nakunywa kila wakati, ungenipata nikiwa sober. But immediately after niliachana pombe ndio kazi ilipatikana. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri mũnene ceceni-inĩ ĩno Lucy Nyaga augĩte anake aingĩ mahũthagĩra ndawa itiganĩte, agĩkĩhoya kũrĩa anyiti itemi yothe mbara-inĩ ya kũhũrana na Joyce Ibango gũthiĩ na mbere nginyagia njohi ici irĩthira gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Alcohol is in the classification of depressant. Depressant also are working the central nervous system na inaenda inafanya akili ya mtu ilale. Hata kama mtu atakunywa pombe aanze kupiga nduru, aanze kutembea, itafika mahali huyo mtu anyamaze. And then alcohol is the one which is leading to depression in Kenya today. Oho thĩinĩ wa icera rĩrĩ Mũkũnji nĩ aheanĩte ũteithio wa irio kũrĩ anake aya, akĩũria mũingĩ gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na thirikari mbara-inĩ ya kũhukia Joyce Ibango gĩtaro-inĩ gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Maina wa Kĩhara.